Yes, geithika muno mwirori wa Chuma Moto Media nawe mwirori wa Kikuyu Star TV. Tugakunyita ugeni muthenya ungi mwega. Ngai atukinyaniirie na agatutha gutuceraceria guku bururi-ini na tugacera guku kundu gwitagwo Mwea na guku twi swimming pool ni itagwo Landmark. Guku ni Mwea na guku twititwo ni muiritu wi haha na ni njui ni mumuwi wega muno na ni atwitite na undu nake angienda kugayana na ithui na ni akuhurire thimu na akuhurire akiriraga ni agutariria niki gutumaga erire na njira hena undu arenda gukorwo akiaria no natakire turamuhe kanya ko akiaria ri ndenda nyite murune wa kogeni nake ambia mugeithie na niwe gutunyitira mugeni witu wa muthenya wa umuthi ugeni nake atugeithie. Yes, koguo ukiri mwega mwirori wa Kikuyu Star TV hamwe na Chuma Moto o ringi twagikorwo tugicoka na tugaga ithuĩ wĩra witũ nĩ gwĩtwo na tugetika ni tugiukite tugikorwo tukiigua mundu uikene ta Kezia ndikwenda kumu introduce muno tondu no arikiji introduce no ni njui ti mugeni muno no mbere nene tugwo moge korwo mugikiigua tukiri guku kuikene ta Landmark swimming pool guku twakiigua swimming pool no 200 waikorwo gikiingira kugu na in fact kuri na tunywaji andu agacai na tundu ta tu koguo angikorwo wi mwena wa Mwea ni wega ugaikorwo gikiingira hau uguo na ugaikorwo ukijiburudisha imwe kwa mwere andi akende tugikorwo tukigeithio ni mundu uikene ta Kezia tamba ugeithia andu aria matakuwi. Erorire Chuma Moto na DPP ni ndamugeithia njitagwo Kezia wa Cokorera Nairobi na yeah ni kugeithania we salimiana naitwa nani nawe nake no mwe nake ni Maxwell wa Cukura. Riu Kezia ni ukorirwo ukihurira thimu muthenya wa umuthi yeah na ni twirega kugo ringi tukiaria hindi ingi na gako kinjira maundu riu ni andi gukenda gukuruta ciugo kana ngwenda uge kiria gitumite muthenya wa umuthi utwite. Okay, ni gukuhurira thimu gwakwa ri nguhurire tondu ni nyonire he handu hatarathi wega na tiete njukaga gusolve maundu makwa ha online but he undu ungikinya onawe wone mundu ni arakuingiriria maundu maku tondu for one thing hindi ndona mawira kinda kia twahitanitie na Cukura ni angiragia thie niguo na turakinya handu turahitania na Denuru wega tondu otho arakinjiriria arokite kurikia mission yake kuma ndamwanika na Cukura ri turoranirio kiugo Joy Janet ni hwairi kwari kindu tha thita ndiraingirite online no kinda kiria ndatwikire kuingira twari tuingire live nake ndathi ndakora postete Joy Janet of which ni ahurirwo thimu ni Joy Janet na akironda kana mu post ringi tondu he bico ngitura upostagira yani we na mutumia ri he maundu utafati ukorwo ugikaga ona inyu eroreri ni muonaga he maundu Cukura ekaga maguturithia muno ngoro yakwa na ni ndirakinyire handu ndiramuria atiriri ndeno niki gitumaga unjike o kana ni unguaga atia mbere ya andu kana wendaga andu mangui atia Cukura ni aroire ikinya ya kuhura ni anguthire ta ngirora ritho riri na haho ndahuru ikofi ria maitho na he mwanake urari hau na sister yakwa marari ku he mwanake tuikaraga nake ndeno igaga ni ndereba wake na sister yakwa tondu tuikaraga nao na akigutha ikofi riu ri marari o hau ni ndagutha ikofi ri no kugwa ndiraguire ndagwa ri nji ucio gwitwo kande gwitwo njiri iroka iranjoya iranji kunjira ihikira ni ndacoka ndiraikara thi ndirahurira mutumia mwe wa US ndinamunyitia ndirahurira ungi muiritu ungi othe ndingirikaneta gwata turamenyanire nake juzi anjira ati tutikoria maundu maingi tha ici we amba ukome kuringana na uguo wina machungu we amba ukome na aja ni ngumuhurira kiroko ndinahota kumuhurira ndirahurira kinywa wa iratu nigetha ahote kwariria Ndeno nigetha akigue ngina agitige haro na ndirahurira Karangu no ndinamanyitia hwai Karangu arari mteja na kinywa iratu ndano ya thimu na ndirama bado no ndirakinyiragira ndama wa mobile ni ndiramuhurire bado ndendaga Ndeno ahurirwo thimu arie tondu ndiona piu mundu ni ekungira ngero na rucini ri kinywa iratu ni ekuhurire na thimu yakwa otho ndinahota gukorwo ngimioya tondu ndirakomire very late na nyuma na toro ndingihotire kumioya ndokira ikinda kiria njukirire ri hurire mutumia mwe wa US wa njiri in case ingikaigua Ndeno ni arahitirie na ni arahe pressure muno ri ngamuhurira tukaranirie handu haukaga ku social media na ni njoire ikinya ndakora mutumia ucio ni arahurire na ndamuhurira twaraniria nake ri anjira ati ta nengera Ndeno thimu ni personally hakwa ri njarie nake thimu na mutumia na ndathi ndamune na maraniria na Ndeno wega
Denore akoretwo akihenia mutumia ucio wa US. No niĩ rĩ ndingĩhota kũhenania njĩrie mutumia ucio wa US ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Akoretwo akihenania atĩ tuikaraga na brother yake ati Angamara nĩ turararĩra Angamara kĩ of which marakoragwo memahe mutumia ucio wa US arakara. Anjĩra nengera Ndeno thimũ. Ni ndamunengera thimũ ĩno yakwa kũringana na ũrĩa thaa ici aranjihĩte na ũrĩa arahũrire hwaĩ. Thimũ ĩno yakwa no ĩkũmiunanga. Rĩu ngĩrora thimũ ĩno Chuma Moto. Ĩno nĩ thimũ ĩrĩa ndĩrahũthagĩra. Ĩno nĩ Camon 20. Ĩyo yunangirwo hĩndĩ ĩrĩa ekũhũra ona rũcinĩ no ahũrire. Ahũra na amiunanga ũguo ũramiona. Ona ũngĩrora ũkiona ĩndĩ thĩna tiyo thimũ ĩrĩa mwandigĩte nayo nĩ weno. Ni ndageri kũmũthaitha ndamwati tiga kũnyunangira thimũ ĩ na tondũ ndagĩgũciarĩire rĩ ndigatuna thimũ. Anjĩra niĩ ona gũka gũcokerera mũtũrĩre-inĩ waku rĩ ndĩracokaga njĩke revenge. Hii revenge no aragĩkorwo akĩarĩrĩria rĩ nĩ revenge yake. Tondu last time rĩ ndiakoretwo ngiuga nĩ ndamucarĩtie twaranĩrie ngĩmwaga niĩ ngĩkinya handũ ngiuga kabaru ngĩarie social media andũ makĩmenye ruo rũrĩa ngoretwo ngĩgerera nĩgetha ndĩrĩke. Na revenge ĩno araugaga aroka gwĩka nĩ atĩ nĩ tondũ ndaririe ndeto ciake social media ngiuga maũndũ marĩa ekaga. Rĩu ũguo nĩguo kũringana na ũrĩa anjĩrire atĩ ona mwĩna nyũkwa mwenda gũcoka social media rĩ cokai ngũkĩte kũrĩkia maũndũ marĩa ndaugĩte no ngahingia. Mũrũ nĩ wakĩigua ndeto na nĩ twatũrwo marathoni na twakorwo tũgĩtarĩrio. No Kezia no nyende ngũria atĩrĩrĩ. Nĩ twokire rĩa mũico rĩrĩa twĩrĩga kwaranĩria nawe nĩ rĩrĩa mwacokanirwo. Ona nĩ ndirikana kwaria ũtukana twekĩire beauty parlor-inĩ ya Muigai interview ĩyo. Kuma hĩndĩ ĩyo mũkoretwo mũgĩtwarana atĩa, mũkoretwo mũgĩikara kũ, ũkoretwo ũgĩka atĩa, Ndeno akoretwo agĩka atĩa? Okay, kuma hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ona gũcokanwo gwakwa na Ndeno rĩ in fact ndwarĩ mũbango-inĩ wakwa no kũringana na thimũ iria ndanyitaga na andũ makanjĩra Kezia he mũndũrũme ũcio last chance tuone kana nĩ egũcenjia. Na niĩ ndĩta mũndũ rĩ ndathikĩrĩria mataro kuma different side rĩ ngiuga reke ndĩmũhe chance ya mũico. Ndeno nĩ aumire gwake nini turaikaraga nake gwakwa to niĩ ndaregire gũcoka gwake. Na gĩtũmi kĩume gwake rĩ nĩ atĩ ndarĩhĩte nyũmba mĩeri 3 na mũthuri ũcio nĩ amũingatire kũrĩa aikaraga. Akĩũra na mbia cia mũthuri ũcio rĩu akĩũrĩra gwakwa nona agĩtiga endi indo ciake ciothe. Ndiũĩ ahũthĩrire atĩa na mbeca icio handũ arĩhe mũthuri ũcio. Mũthuri ũcio nĩ mũndũ wahũrĩire thimũ ena ruo rũnene mũno. No niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ na tondũ niĩ nĩ nderĩte mũthuri ũcio mĩeri 2 yakinya rĩ ndũgetĩkie tũikare gũkũ rĩngĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩwe gũgũtunya tondũ ũndũ wa mbere cũkũra nĩ mũtunyani na mũndũ warothe wanatunywo nĩ cũkũra mbia ona wĩ mũini kana andũ arĩa US atindaga akĩhenia nĩ ateithagia cũkũra gũtirĩ cũkũra akoragwo nacio. Ucio nĩ ndamba kũ clear on the air ndauga nĩ nguga tondũ na niĩ nĩ anjĩkĩte meci imwe nene mũno. Ahenagia andũ nĩ arĩ cũkũra ateithagia but hananga hata mmoja gũtirĩ mũndũ ateithagia. Ũndũ wa kerĩ ahenagia upcoming atĩ nĩ kũmatwara studio. We wĩta upcoming swaikia mbeca akarĩa na agagũbroka na thimũ yaku akagakũmĩoya. Ucio nĩ ũndũ ũngĩekaga. So wĩta upcoming we urenda gũthiĩ studio we wĩtware we personal tia kwĩhoka mũndũ. Ucio nĩ ũndũ wa mbere cũkũra nĩ mũici na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mangĩũka haha comment-inĩ na marie mauge niĩ ndanatunywo nĩ cũkũra na ti ũmwe na ti erĩ na ti atatũ nĩ andũ aingĩ mũno na nginya andũ a Gulf nĩ aingĩ manatunywo na makagũra nginya angĩ makauga nĩ mekũmũrogithia but niĩ ngoya ikinya rĩu rĩa kũmera tigai kũmwe kũhũtwo nĩ mũthuri wakwa na ndauga ũguo nĩ ũndũ wa ruo ũrĩa ngerithĩtie na ũrĩa arahũrire hwaĩ na ũrĩa aranjĩkĩire thimũ ĩno yakwa. Ĩno nĩ Camon 20 twagũrĩte 30 tondũ niwe wangũrĩire na ũguo atiga njĩkanĩria raini ciakwa acirĩa na atiga yani andiga ona nginya nyũmba atarĩhĩte. Kezia maybe ngorie rĩ koguo ũrageria kuga itũmi iria ciatũmĩte mũkorwo mũgĩtigana rita rĩa mbere ona mwacokana no cio ciatũma mũtigane yo rĩngĩ. Reke ngwĩre atĩrĩ no hĩndĩ ĩrĩa auma gwake endia indo na mahĩtania na mũthuri ũcio mwene nyũmba kũrĩa oka nyingĩ Mwea ndamũnyitire agĩcheat na mũhiki wa Muigai Junior. Muigai Junior ndĩtagi no niĩ ndĩta mũndũ rĩ in fact reke ngwĩre atĩrĩrĩ Ndeno ati mũirĩtu ũmwe ndĩmũkanĩtie ũhoro wake kuma twacokanwo bado ona andũ arĩa makoragwo na namba ciakwa nĩ monaga status ciakwa mara ona TikTok hetwo video njĩkaga ũkona piu mũndũ ũyũ ena ruo aragerera but niĩ ndĩta mũndũ ngauga atĩ reke tunyũmĩrĩrie amecheat ndamũnyitire ũguo ngĩoya ndoire thimũ yake ngĩthiĩ ngĩkora ona nĩ andũ monanĩte na makorwo mamenyanĩte gwa kahinda kanene kũringana na ũrĩa mararia piu nĩ gũchiti arachiti no ndamũria rĩ Ndeno cũkũra ũndũ wa mbere ndendaga kũrio
ndendaga kwirwo ma na ndendaga gutarwo ucio ni undu uria cukuru akoragwo ndungimutara na ndungimwira undu riu ni ona kuhitania gwakwa nake ri ni kumuria atiriri niki gitumi uturaga uni postagira ahiki guku wole-ini ciaku ni ndiendaga gupostera mundu rume ona umwe ti ati ni arume itange gupostera to ngiri na andu tungikera tuhurwo mbica na ndima post ona tutari undu nao ngimwithe mwiritu undu amwendaga nduririkana kihinda wana muririra we ni ingigupostera crush wakwa ndendaga haha ithi to ukuigua ruo ni ndi mundu wina ngoro uguo niguo ndiramwirire hau niho harwira njiria ambiri aranyugutira thimu irames ona ngirora saje no bado aracokiria aroka aramiunanga aramimunyo uguo rucini niguo eturangire thimu ino hindi ya njaririe ni mutumia wa US. Na hi maybe Kairo ukiugite ati toko makiri na kaundu na Joy Janet hi we ni ugerete kwaraniria na Joy Janet mwenyewe? Okay, dinaiga me kaundu na Joy Janet tondu ni personally ni ndiraririe na Joy Janet ira huai na ndiramutumira mbica na ranjira ye ndaboraga cukura na ni amukanirie na ni ndirikanaga Joy Janet ni twaririe nake by the muitu ucio ni abatia heo gitio tondu ahurire cukura hau akimwira ni ndukanaririe kezia ni undu wa kiugo nie ndingikwenda gutire hindi ngakwenda muturire-ini wakwa aiko guturoreragia mutumia waku gutire hindi ngakwenda Joy hekinda postete obiseo na tukihitania nake na kihinda ira ndera Joy aranjiriria ati ndamwire atige ngoma na arute biseo kana ndume mundu amwire arute mbica iyo ndera Joy ati weri umenye mundu no araguthukiria brand yaku tondu agikorwo mundu ena mutumia na mbica iria iyo mwahuritwo gateneri no na he undu arakimuthukiria in one way or the other ya ni twaritie na Joy Janet ira na ruwe ka go post mundu kaurona kahena thina. Okay, ni ndireiga hena thina gupost Joy Janet but ona echu mamoto ngirora mbica iyo ri korwo ni mbica ingi ati no menya he mbica ingi ona mbica no ni decent neno onawe personally itakuumiza pia hiyo picha imeishi kuniumiza ti ati ni wiru ati ni mwiretu aneka ona enyumba gwakwa analirira Joy Janet ugakora ni aramuririra so kiu ni kironda gituraga ngoro-ini yakwa nona ko ni mundu ngera postire tutingihitania but ni undu ananjeka ngaigua ruo piu ni enja kironda riu hoi ndaririkana uguo ri kiratuthuka na riu tondu Joy Janet mwenyewe ni agiconfirm ite na agakikwira agakwashua ati hatiri undu makiri na cokorari iwe ndrona tari undu ya aini tondu aini ni magipostanaga reke nguri atiriri ni ona ni ri no me ona ndikire ida no ndiraina ona ni no ndiraina so ona ni ri he gitio kiria mundu ahea mutumia wake as long as ni wahikania kwina gitio ungihe mutumia wako taru ngirora ora-ini cia taru he muthenya ungera postite muiritu ena ihu niri yake kana niri mundu ucio wamuhete ihu akimwira congratulations toko ni murata makiwaine alafu mamenyana we no bati we no post mundu wina ihu uge congratulations niri yaku na ndatuka kumuria kana niri akere tondu ona niguo ndirakimuririe ri araugire wetiga kunjuragia na ndeno njiraga atiriri ni ri ndungingiria njike afu ndeno ndenda kwirwo rugaga atiri ni ndungingiria njike maundu maria ndiraigua no ngwe kani ndirika kiria kirikenagia ngoro yakwa riu nona mundu ucio so ndungimwira undu so either wetereria ku cheat ukire nigetha tu ati muikare nake kana agigwikire pressure na kia kuhure ukue o ukirite na riu ri koguo icio iria cia mbere taru ritari mbere ria worite ni undu wa andu tari angi makigwetagwo a Daisy a Naomi maundu macio ni ma kuma ria twirigaine maundu macio ni ma andu acio ndeto yao na atia. Okay, neke njari horo wa mwiritu gwitwo Naomi mwiritu gwitwo Naomi ri augite akagia mwana mweri wa sijui mwezi wa 8 but mwiritu ucio agire mwana mweri wa 5 augaga makomanitie na ndeno mweri wa nukurigana ore augite ri augaga we akagia mweri wa 8 no mwana wake ri agire mweri wa 5 of which agire kana kauna gagipass na nie ri ni ndikuga ati ndi murogi kana ni kuhoera hoyagira mundu uru no ni thimu ya ndahurire mwite ndamwite ruo ruru wangereria ona we muthenya umwe no ukarugerera ngimwira we umenye maternity tia soso wanyu ni ndamurie ciugo icio to ni ndirikana ngimwira kwa mwabanga mundirie na ndeno ona no uthi maternity ona ume utari mwana ni ruo ruria wanangereria ni ukamenya Ngai uria hoyaga uguo niguo ndamwirire na agithie nathi maternity iyo athire mweri wa 5 na ndaumire na mwana ucio ni akuire ona thaa ici ndiwe kaona ni maragia na ndona ndamuhurire thimu no story na Daisy Paul ndwireka kuigua story na Daisy Paul ni muthenya ungi juzi tu
ndathie ni ndaikare twakomete hau na ndeno ndimwe ni ekiraga thimu silent ngithie ngikora akihurirwo ni Daisy Paul although ni monanaga in fact ecidagia ndimenyaga no ni menyaga ni monanaga tondu ni akinjirire ati nie gutiri undu ingimugiria gwika uguo ni anjirire na ngimuria ati niki gitumaga ungue wana aiko ngina umuthi uyu no mwaragia na mwiritu ucio gwitwo Daisy Paul akinjira nie gutiri undu kangiria gwika ndenda go cheat ni go cheat in fact eno rio gwainagira ati andu nyimbo cia kugoca Ngai na gutinda hakeheana na fi ni ambero leo nake atige umaraya ambe apunguze ona kuwe guthi guceto ambe apunguze atige umaraya ambe aceto handu hamwe riu ri umuthi niguo mwakiga ni mwekiri ati na ni tukoretwo tukimona wiki ici hetukite hena rwimbo mura promote muno mukiina hihi tu rwimbo murona karorari Ngai higa mukona mubange maundu maya nginya murage thimu mukona thimu tweka ati nona nie ngohetwo ndi mundu supportive muno muturire-ini wa ndeno in fact ti kwigana ni ati ngohetwo ngi support ndeno maundu nie ndingihura crowd thimu ino ha twawete ngirithate nie ndingiunanga thimu ya ngirithate njuke hure crowd njo andu megwiciria tondu last time mona ndekwo interview ri no twacokania nie gucokana gwakwa na ndeno ni kwaririo ndaririo ni andu aingi ngiro tiga gute mucii waku ni undu wa 1 2 3 tiga na ni twikarite mweri mugima tutekwaraniria na ndeno no hare ndaiguire ati Pure Kenyambe thikirie ngina karangu ni manjahirie na andu aingi muno ni ngiuga reke njokerere muturire wa ndeno ndimuhe last chance ri arokite gwika revenge hindi mugicokanwo ni mwakorwo mukiinvolve ringi aciari anyu tondu na mwanya hindi na akeriga gukaha kwaria na akauga ndangienda ucoke kwa ndeno eke ngwira ati nie ndia involve aciari in fact ndiendire tondu aciari akwa mari arakaru muno ngimwira twambe tutulize marakara maitu nigetha tugacoka tuthie kuri aciari akwa unaona no aciari akwa akora bado pia wao hawajaitikia hiyo kitu wekorwo nao mari ona ruo ngoro-ini yao matirenda maundu yani matirenda rugano rwa ndeno because for one thing ugikona ndetirwo wira handu ndeno igaga ndigathi tuikaraga nyumba wira wake ni kuhurira andu a US kuhoya in fact nie ndiretwo na kuhoya mbeca ni ndiretwo na kwirutira hindi ya haria ndona wira auga ati ni wira augaga ndathi kuhura ucangiri aikaigua ni nguthi guteithika in one way augaga hindi guthi no nie ngimwira ati nie ndikaraga thi ndie cia wereri napendanga kujifanyia kazi yangu no tondu ni muthurire ukauga ati keke ndimuigue nona riu harakinya handu thaici kuria tutiganitie na mwana in fact ni ona ndinoka kuhoya mbeca but ndoka kuga tu mundu wi hau tu angienda tu ahe wira ndienda mbeca cia mundu ndienda tu o wira ingihota kuruta ndeteithie na mwana wakwa because aiko mundu ni ukuragira thimu ya ngirithate ona ukuraga no akurage aiko huwa ni arahurire bare yo yothe guti undu atangiwika ona mungicaria kande gwitwo nji no akwire huwai ona ake ni kumara umire aramba guthi aramba arehera nyumba ona sister yako ni mwira na ru tondu na hindi ngi watwitite haha ni twakorirwo kihoyo wira ri na andu ingi makwa ma complain muno na wagwitira wira we ndurathii ni uri wona wira na thaici niki urekaga gitirifu giki muracokanitwo ri what have you been doing ni hindi twacokanio na ndeno ni ndendagia mucere no runona gwe kihinda gikinyaga maundu magakomerera mundu ni agurire mucere maybe angi ona kwi andu angi matendaga ati no nginya matumanirwo mucere mundu ni akiui site ciake ni guti undu ungi ndireka na hindi ndonaga idio ndionire mawira reke njarie ma ndionire mawira na mawira maria maingi ndonaga ati anga Mombatha ati anga Kisumu runona ndungithie Githumo ndungithie Githumo na mwana bado kone ni personal ri no thie Ero kahinda kau muragikara na ndeno nyumba no urarihaga nyumba ni ndeno ona kariri si ni juzi tu atajalipa mwezi mmoja juu last time ni mimi tu nilikuwa nalipa but hii mwezi tuliha nyumba yo ngiri 3 to 1 bedroom alilipa 45 saa hizo zingine si mimi bado nitafute yeah but mimi nataka kazi for one thing nataka kazi niweze tu nigetha yani hote kuirora ni personal umuthi ni mukiumire nyumba riu nyumba kuhana atia na mubangite atia nie bangite kwamba kwehera hau na nigetha hote handu ingi nie ndona wira yani ndona wira ri nyambe quit nyambe thi ngecaririkie maundu make ri kungikinya ndeke ngurie chuma moto mundu ni oya thimu agakuragira oguo ri ya ngiri 30 ri we angigwika atia personally ithe to wakurage na gutige nyumba na thie
Koguo thaa ici rĩu hwainĩ tondũ no arĩgĩcoka nyũmba tondũ akiuga nyũmba yake nĩ yakĩhingirwo. Akiuma Koguo hwainĩ no mũrĩcemania thaa ici twaima haha no mũrĩthiĩ mũcemanie nyũmba. Akiuma njĩrire atĩrĩrĩ, ĩhĩ niĩ na ex wakwa nĩ aranjaria niĩ reke reke ndĩmũcokerera nĩwe warĩ wakwa mũtũrĩre-inĩ. Na niĩ ndĩ personally ndĩte mũndũ ndamwĩra atĩrĩrĩ wecoka mũtũrĩre-inĩ waku. Rĩu ex wake nĩ ũmũĩ we? Ĩĩ nĩ ndĩmũĩ no ndigũtinda ngĩmũgweta haha tondũ niĩ ndahĩtĩirie. Koguo rĩu no tuge ũmũthĩ nĩ mwakona official breakup. Sure. Kwanja piu. Aiko mũndũ niona in fact aciari akwa nĩ manjĩrire. Kezia we tafuta maisha. Wachana na huyo mwanaume. Tondũ ona tũhĩtanĩtie maita maingĩ. In fact kuma twacokanwo tutũrĩte thigithigi na kũrũa na kĩ maũndũ maingĩ. Rĩu niĩ haha hĩndĩ aranyonirie atĩ no nginya ndaramaka yani ona gũtirĩ ndũramũha augaga ye ndamakaga. Na rĩu tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mwatwĩrĩte no mũkuire mũtingĩcokanwo rĩ. Na rĩo rĩrĩ mũgwĩka atĩ. Rĩu rita rĩrĩ naguo mũkuga atĩa? Ta rĩrĩ ona kaba mũthũngũ. Kaba mũthũngũ. Kaba mũthũngũ kĩ? Wagwĩka atĩa? Ĩ mũthũngũ. Yandĩrere mwana ũkorwo hena akĩingiona. Ũretha mũthũngũ. Na rĩu ngũrie Kezia atĩrĩrĩ. Motige atĩ ũretha mũthũngũ. Kaba mũthũngũ. Mũthũngũ ũcio nĩ ũmuonete? Ndigũgĩcaria. Magũkĩrĩ na apu cia gũcaria. Ingĩenda. Koguo nĩ ũcaragia? Ndicaragia. Na rĩu gĩtũmi kĩnene kĩa mũhĩtania ũguo rĩ nĩ gũkũnyita akũnyitĩte ũgĩcheat kana nĩkĩ? Kĩngũra atĩ nĩ nona niĩ gũcheat. Niĩ by the way ndikoragwo na hinya ũcio wa gũcheat. Ndikoragwo na hinya. Rĩu ona ndĩramũcheat anje tũgatũme ndigũkwo Jumamoto. Ndigũkwo njarie maũndũ itabatiĩ kũmwarĩrĩra haha. Ndirĩ ndamũcheat. No ingĩenda kũmũcheat no ndĩmũcheat. Quote that. Ingĩenda kũmũcheat no ndĩmũcheat no ndirĩ ndamũcheat. Nĩkĩ kĩgiragia mũcheat? Tondũ nĩ ndĩmũhete gĩtĩo. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ tondũ gũkĩrĩ o andũ arĩa mangĩtũmĩtwo kana arĩa makĩmwarĩirie rita rĩa mbere rĩ moka kũmwarĩria rĩa kerĩ ndĩrona no mũgũcokanwo. Ona nĩ njaririe na Kenya ira twanjania kũmwarĩri but ndirona need ya kwaria na Cũkũra. Cũkũra nĩ kĩmaramari mũici niĩ by the way rĩu nĩ ngwaria mwenda kũnũma mũnũme nĩ mũici we wĩiyĩtwo nĩ Cũkũra comment hapo useme umeibiwa ũkona kũiyona kĩ na inyuĩ andũ aya mũtindaga mũkĩhũrwo kakaraha mũkĩragwo atĩ na Cũkũra ateithia hakuna Cũkũra ateithagia. Ndiramaka ngiugo ũguo na mwenda kũnũma mwĩ free kũrumana. Thaa ici akoretwo akĩruta wĩra ũrĩkũ? Kĩ Tondũ hĩndĩ tuonete moiga studio ya wĩ watigirie iya akĩũra. Atĩ akĩiya studio ĩno mwatinda akĩũra ĩni ndĩarĩ itũ nĩ kwandĩkĩtwo aiya agĩcoka akĩũra. Akĩiya kĩ? Nĩaiyire we Juarimba. Haya tukiume gwa studio nĩ twakĩonete nĩ mwagĩkoretwo mũrĩ ma brand ambassadors ya kambuni ho gwathire atĩa nakuo kũu? Brand ambassador no niĩ ndiũĩ nĩ atĩa gwathire no maũndũ mau marĩ make niĩ ngamũnyitĩrĩra so personally ye nĩ ara communicate nao but kũringana na ndaiguire uga atĩ ngaregire kũrĩhwo na maũndũ mangĩ nyonaga tarĩ Ngai ũrutaga wĩra tondũ rĩrĩ niĩ ona by the way he handũ njaragia maona niĩ ta MC Zaku ngauga tarĩ ũguo anaiya andũ arĩa angĩ ũguo nake nĩguo abatiĩ gũtunywo na ndiraria ndĩ cuba ndĩraria ndĩ sawa. We nduonaga kangĩaga gũkĩtia andũ tondũ ti gũkĩmatunya tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ agĩgũtũmĩra mbeca uge nĩ kũmũtunya wa mũtunya. Nduona ngĩaga gwĩka ũguo kamũngĩaga rĩngĩ gĩa kũrĩa na rĩngĩ. Thikĩrĩria gũtunya mũndũ rĩ ngwĩre marĩ nĩ ũnjĩre ndagũtũma thuiti harĩa wage kũmĩgĩra kũu nĩ gũtunya mũndũ no angĩkorwo andũ mathuiti ngũrehere ndinauga nĩ ũmũtunyĩte as long as mũndũ atĩ haha nĩ arauga ndenda gũgathiĩ studio na studio rĩhagwo 6,000 ũtũme 6,000 mũthenya ũcio ũngĩ mũndũ akũbroke kũu nĩ gũtunya. Na nĩkĩ rĩrĩa mwĩ in good terms ndwaragia ũhoro wake gũtunyana rĩrĩa mwaikania igũrũ nĩguo ũkaha gũtuhũka atĩ nĩ mũici? Niĩ thaa ici ndauga njarie tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio no agũthũkĩrie thimũ ĩrĩa ũramenya atĩ onawe personally no wari na andũ 1 2 3 wone wĩra mũndũ agũtige tu wĩ sawa wĩna thimũ na hĩndĩ agũtiga nginya na mwana. Ndauga njarie tondũ angĩkorwo ingĩaga kwaria gũtũra na ruo na Cũkũra gũtũria mũndũ na ruo na niĩ by the way kwaria ma Ngai ũtũra ona ingĩheo kahiũ haha ndĩhutie ndĩteme ndikamũcokerera. Rĩu ĩndĩ ngĩona mugĩte ona kwanza augĩte ona angĩkua
Rĩu we woga kahiũ. Ona niĩ mwene wamenya kahĩ gatũraga karĩraga wũingarĩ. Gatũraga gatĩrĩaga wũingarĩ. Rĩrĩa Ngarĩ yokire. Rĩrĩa Ngarĩ wokire gũtirĩ mũndũ wokire wa gũgateithia. Rĩu inyuĩ-rĩ nĩ wana mũratũkua rĩ, ona ndĩkĩgĩikio hau-ĩ. Tondũ atĩa kũrathiĩ tondũ rĩrĩa gwatuĩka nĩ mwacokanwo-rĩ, gũtuĩkaga ithuĩ nĩ ithuoru. Atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrageria kũgũithia kĩhiko kĩene, rĩu nĩ twagĩcoka o hao rĩngĩ. Aca thikĩrĩria, ona ũngĩthiĩ for example urore comment icio cikwa Joy Janet mbica ĩyo postĩte, nĩ ũrona andũ aingĩ mena hakiri, nĩ maramũria atĩrĩrĩ, mbona unafanya hivi? Kwani hujai move on wewe? Yani wakora mũndũ nginya nĩaroria atĩ nĩkĩ ũkuaga mũirĩtu ũcio ũngĩ ũru? Tondũ niĩ ndĩna right no thiĩ ta rĩu ona thiĩ handũ na hũrwo mbica na mũndũ, but tondũ ndĩmũhete gĩtĩo-rĩ, ndingĩtinda ngĩmĩpost nĩma. So abati ona ni personally gĩtĩo kĩrĩa ndĩmũhete ona ni ahe. Rĩu nĩ kuma gũkũ nĩ Mwea nĩ gwaku? Nĩ gwakwa, niĩ ndĩraikaraga nake. No nakĩenda kuma gwaku we nĩkĩ? Niĩ gwakwa ti ndirauma, nĩwe athiĩ na athiĩ agacarie mũtũrĩre wake. Ithuĩ ndatunyire mũtumia mũthuri ũrĩa wa nakũrĩa. Mũthuri ũcio nake aria mĩario mĩũru tondũ nĩ mũthuri mũkũrũ, by the way aririe mĩario mĩũru mũno. Na niĩ ngĩmwĩra gũtirĩ ũndũ ingĩmũteithia tondũ niĩ personally gũtirĩ ũndũ ingĩhota gũteithia mũthuri ũcio. Na no ndamũaratĩte mbere ngamwĩra. In fact ndirĩ type ya ndeno gũkorwo ndĩ mũtumia wake kũringana na ũrĩa njĩraga. So ndirĩ type yake. Na rĩu ndũrona ta rĩu ũmũthĩ egũthiĩ akome kũ? Ka ndũretigĩra no athiĩ acoke agatuĩke cũkũra? Akĩnjĩrĩra athiĩ kwĩ ex wake. Ndathiĩ, me I don't care. Rĩrĩa mũthuri acoke akorwo cokora. Ndathiĩ, niĩ ndarahũra. Rĩu in short rĩ, tũngiuga angĩgĩũka ta hwainĩ agĩkiuga ndakĩrĩ kũndũ gwa gũkoma tondũ aragĩikaraga gwaku rĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩra aingĩre nyũmba? Niĩ reke ngwĩre atĩ meciria anjĩkire, nĩ wamenya haha ũrĩa ndĩrahũrirwo we, ingĩrĩra mũcarie nginya kanda ĩgwĩtwo J, ũmĩũrie ũrĩa ndĩrekirwo. Na ti rĩa mbere anaigua tũkĩgiana na ndeno, nginya ũndũ wĩgiĩ hiki kana kĩ kũmũũria, augaga atĩ njũkaga kũmũkũma, niĩ ndimũkũmaga, ndĩmũkaga na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Ingĩigua kaũndũ nĩ karahutia, njũkaga na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. J nĩ kanda ĩngĩ ndeno aroete, ndĩrĩ aciari, ndĩrĩ mbere kana thutha, ti mũndũ ĩngĩrĩrĩra, so tũraikaraga nayo. Arakiuga ndagĩteithagia andũ atĩa? Ateithĩtie ũcio mwana aramũteithia atĩa? Gũikara kũu gwĩka atĩa? Ingĩaregire aikare gwakwa. Na toko rĩu koguo we nĩ ũrateithagia J ti ndeno? Niĩ nĩ ndĩrateithagia J. Na rĩu toko hahikire, toko nĩ ũtakĩhe maũndũ ũtakĩmwĩkagĩra nĩkĩo ũragĩthiĩ gwetha hiki nja we nawe. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, he ũndũ onawe ũtarerewa, nĩwona mũndũ angĩtũra akũhĩtagĩrĩria, nĩwona ona feeling ya gĩtanda ĩkoragwo yũrĩte. Reke ngwĩre ma, mũndũ agĩkũhĩtĩria rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua feeling yake. So ndireiga atĩ ndibatiĩ atĩ maũndũ ma gĩtanda ndimũhingagĩria, but kwĩ maũndũ hakinyaga wathiĩ gwĩciria, waririkana ona we ũkaigua piũ ndirĩ na interest ya ũndũ ũcio. Tondũ niĩ personally haha ndokire ngĩmwĩra, niĩ ona angĩenda kũhenania nĩ ahenanie, but niĩ personally ndirĩ ndakoma na mũndũrũme ũgĩtĩrwo ndeno, ndirĩ. Na ti atĩ nĩ kwaga, but nĩ respect ĩrĩa ngũrithĩtio nĩ aciari akwa. In fact atũmire tũhĩtanie na aciari akwa, agĩtũma aciari akwa nginya manjĩre atĩ ona matinjũĩ, tu ngiuga reke nyume na ngũri kanda ĩno ndĩmĩcokerere. Nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria mũno gũcoka kũrĩ we? Gũcoka kũrĩ we ndagucĩrĩrio nĩ ũndũ wa mataro ma andũ. Mũndũ aranjĩra ĩhĩkezia, mũndũ nĩ kũmĩrĩrio magĩrĩria kĩhiko-inĩ. Ĩhĩkezia, mũndũ ekaga ũũ no, ĩhĩkezia, mũhe last chance. Ona he hĩndĩ ndetĩtwo nĩ Karagũ. No niĩ tondũ niĩ ndiarĩ willing hakwa personally ngiuga reke nyambe ndige gũthiĩ, ndiathire in fact. Rĩu no gũthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria. Ũbatiĩ ũthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria. He ũndũ ũngĩtũra ũkorwo nĩ time ũra waste, he ũndũ ũngĩũmĩrĩria ũkorwo nĩ time ũra waste. Na ũmenye ndũgona twahĩtania njĩraga atĩ niĩ ndĩ celeb, gũtirĩ mũndũ ũtanyendaga. Rĩu ũguo nĩ kwĩra mũndũ atĩa? Tondũ nĩ atuhũkagwo, in fact cũkũra nĩ atuhũkagwo, so gũtirĩ ũndũ atangĩnjĩra. Ona ingĩenda kwaria cia kamũirĩtu kangĩ kamũgendi keho, tiga nĩ haĩtarenda gũkarutania haha, ũrĩa maneka nake. Ndigatuhũkwo, icio ndeto. Tondũ ingĩaria, kamũkĩremba keho mekĩte TikTok nako. Niĩ ndanarũa mbara nyingĩ mũno. Ona thaa ici twacokanwo nake no ndĩrarũĩte mbara ingĩ.
Koguo we thaa ici ũngĩona mũndũ wa gũkũhikia no gũthiĩ. Ai, thaa ici nĩ kũhika kana nĩ wĩra rĩu kana gũcaria mbia. Ikaba mũthũngũ egũcoka nde ngĩmenyaga ona nde nĩ ande. Ya. Koguo no ũkĩra gũtũra wĩhokete mũndũ arakunangĩra nginya thimũ agagũtiga ũtarĩ kĩndũ agakunyamaria. Rĩu gĩtũmi gĩa twĩte kwendaga atĩa biũ mũico biũ. Gĩtũmi kĩa ndĩmwĩte niĩ ona ndirenda, in fact ona ndirenda any support, but ndirenda tu ndeithio tu na wĩra ũndũ ingĩhota tu gũthiĩ ũguo njikĩte haha no kĩhoya wĩra na ndwathire wĩra na wetagĩrwo wĩra. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ Gĩthumo rĩ ingĩthiĩ atĩa? Ũngĩaga gũthiĩ nĩkĩ? Hey, we Gĩthumo nĩ kũnene. Kũrĩkũ? Ũcio ithe ti niĩ. Nĩwe? No nguonie hau taingĩra TikTok ĩyo wega nguonie. Na thiĩ biũ nguonie mũirĩtu ũrĩkũ ndĩraria ũhoro wake. Mũirĩtu ũcio machit nake. Ndĩmwĩroreirie ũguo na ndirĩ ndamũria kĩũria. Finally arokire kũhe rũgano ũrĩa mekaga nake. Akĩnjĩraga ĩhĩ ngari haha igũrũ rĩ he kanjonjo ngoragwo njigĩte gakũririkana mũthenya ũcio. Mũhiki? Thiĩ biũ ngũgĩkuonia. Mũhiki ũrakwĩrĩra? Mũhiki rĩu ũrakwĩra? Ti mũhiki. Nĩ nĩ ũranjĩra hĩndĩ ĩrĩa mũkenu atuhũkagwo ũtuhũkwo. Akĩanji kũnjĩra ĩhĩ mũirĩtu ũcio anga ndathire twathiaga anga kĩharo kĩa wĩteithie ngĩmwĩka 1 2 3 tukiuma hau anga tũgĩthiĩ Juja farm anga na kona ndiũĩ nĩ kũ na kũ Juja farm. Ndũkona tarĩ gũkũhenia nĩgetha ũturwo we. Haya we wĩ mũndũ mũgima ũkĩmenyaga mũndũ nĩ akwendete ũbati kũmũturithia ngoro nĩkĩ? Ũramũturithia ngoro nĩkĩ? Ndũĩ nĩgetha ndokorwo nĩ akĩonaga we nĩwĩkaga maũndũ nĩwoyaga maũndũ na ũritũ mũno. Niĩ nĩ njoyaga ũndũ na ũritũ mũno. In fact maũndũ mothe aragia rĩ nĩ ndĩmoyaga very very serious. Tondũ niĩ ona nanjĩra atĩ anga ona niĩ ndĩ mũhukia wa cioneki ciake sawa ndĩ mũhukia niĩ ona ndirenda gũgatuĩka mũndũ mwega harĩ wewe. Rĩu mwaragia atĩa rĩrĩa mwĩ nyũmba? Cukura nderagwo. Nĩwanyita ndoragia kwenjĩrĩu ũndũ ũcio wenda kũmũria. Tũikara tũrĩ andũ ana. Niĩ sister yakwa na mwanake ũcio rĩu na Max. Rĩu koguo nĩ mwaragia na ndenu atĩ mũrĩ erĩtu. Rĩu ndenu ũramũria atĩa rĩu ndenu atakĩrĩ conversation ya mũciĩ na mwatuĩka kwaria no mũhĩtania. Aje gũkwĩra ĩhĩ nĩ ũranjikarĩra njabatiĩ gwĩka ũrĩa ndĩrenda niĩ tiwe ũnjathe rĩu ndendaga kwĩrwo ũndũ ũrĩa arona nĩ ũkũmũgũithia. Na we wagĩtĩkĩrio ũkĩikare gwaku nĩkĩ okorwo no mũikanagia igũrũ ũregaga kũmũingata nĩkĩ? Ndingĩhota kũmũingata, ndingĩhota. No hĩndĩ ĩrĩa aroka atiga ahũrĩra gwakwa reke athiĩ na athiĩ biũ. Nĩ mwĩroreririe ndirĩ na ũndũ ngĩrĩgakĩra kandĩkĩre na ũndũ ũngĩ wa kuga. Kezia Neva ũcio nĩ akĩaria na akiuga kĩrĩa aragĩbatara nĩ wĩra na thimũ yake waiga thimũ nĩ ĩbunjirwo. Thimũ nĩ ĩyo haha ndũmonie. Thimũ nĩ ĩbunjirwo ĩ raini. Raini nayo nĩ atanukangire ciothe cierĩ. In fact ni thaa ici ndũngĩnyita. Thaa ici ndũngĩnyita. Haya. Jumamoto twoye no kwanja ũmoni matige kuona tarĩ kakara ndĩrahũra. Nĩ tũkũmekĩra kata wĩ gũkũ. Ũmoni ũrĩa yunangirwo. Ĩyo nĩ Camon 20. Tamonie. Na tigo kũnyitĩte na mũndũrũme thimũ-inĩ ĩno tondũ Ngai baba ũrĩa ũtũraga muoyo. Angĩkorwo nĩguo nyitĩtwo Ngai tu ũnjoye ũmũthĩ. Niĩ ndiarĩ niĩ ona ndirĩ. Niĩ ndirĩ ona ndacheat Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. I have never. Waragia na ũ? Nĩ njaragia na andũ but nona nĩ njaragia nginya na arũme but kwĩ limit. Nĩwanyita? Kwĩ handũ ũtangĩkĩra. We ona wĩke atĩa kana wĩke atĩa. Niĩ ndarĩ anyita. Tondũ niĩ mahinda maingĩ ũkoraga maybe ndĩ no ndarĩ mbia tondũ ona gũtirĩ ũndũ aragĩka. Maybe ũgakora ona nĩwe personally ũrakomba tondũ nĩ agĩkombete andũ ake hakuhĩ o no ndamacokagĩria. Rĩu niĩ nĩ ndĩrahanga kĩrĩa tũngĩrĩa. Mũndũ ũcio acoke akume gĩtĩo. Na ndeno ikaragwo gũkũ Mwea onake. Araikara gũkũ Mwea no rĩu ndagĩthire rĩu. Uramenya nake ndegũka. Nĩamenya niĩ kũringana na ũrĩa atigire kana me nĩ njũĩ ndangĩcoka na meciria atigire. No ũnyitithanie wenderia andũ a spare parts. Ndĩngĩcoka na atigire nginya amĩikia maĩ-inĩ amĩcua gũtirĩ onake kangĩcoka no. Andũ a spare parts aya no marute kamera. Ĩyo nĩ Camon 20. Tigondaga no marute kamera. Ina charging system ya type C haha. Tũtũ tuothe nĩ twendagio DPP. Ndĩ biacara. Itu nĩ twe ona mouthpiece by the way ndona ĩnayo. Ona kamera ti hutie mũno. Kamera ti hutie mũno. Gũtingĩaga tũndũ tũngĩrogoterwo hau. Na toci. Na toci. No no imagine mũndũ akĩte ũũ nĩ atĩa atangĩgwĩka ithuĩ ona twakũrage na thĩ. Na kaya mũkara-inĩ irio ciake hoi.
Riu ri riu weka o we wikire atia Juma na wiki nie ne guete thimu yake tondu akorwo na igire andigire imwe no ahuthirire hinya na kuhura makofi kunjira atia nie thimu yakwa ndingigutigira ona ino nini ndagurire nikio ndamiunanga ino niye wagurire no wagurire no nguri atire ucio ona korwo niki ona we nie thiete yani azin nimemzalia hawezi kuacha na kitu jisaidie we niwe muhukia wacio neki cia andu we tige kugaga hau angaki we niwe muhukia wacio neki cia andu riu thimu nino mwana ndari kindu gia kuria tondu ona ndatindanagiria ta riu gumiria thio na ndoi thimu ni we ino ingindeithia mundu ucio ti mundu mwe in fact we cukura we gutura ururaga we ndakwira uguo ona ko ni ngurumo muno ndakwira we gutura ururaga ku ururaga ku oruraga we menye gutura ururaga gutire hindi akagia thayo niguo ndakwira agita muthuri kaini ake muruma riu ri gutura ururaga riu Chuma Moto ni ndienda gu comment ndienda kuongerera ndienda kuruta tondu twari o haha ringi na tukiaria ndeto ta ici tondu Cukura no murata witu ri na Cukura nake no ni na riu nginya andu ni mathio go makora tari gibindi magakiguthwo riu DPP na riu ri tondu Kezia ni ona by the ni njiguire thatu ni kuhura tu ukiriraga ndakiuga no ngienda gukigua niki urakiuga ndika hindi ni gukoretwo wakihurwo ahurira na thimu ya sister yaku riu maundu maya ni maritu riu ndiwe Kezia angiteithio atia tondu ni mugere ni agere ni ariirio twariirio hindi ngi ni wariirio koguo nduri mundu ati mugeni ati ni kwariirio ariirio kihiko-ini na kigo giki giaku ngwiciria muhikaritie miaka ni igana riu thaa ici 3 gwiciria we thaa ici wina experience ya mundu wi kihiko-ini kia miaka ta 10 uguo kana 15 na ni wahita na waiga ndugacoka na gikuonete nginya wandikite status ati riu ona kaba wiki atia na no ndacoka ndarikana nginya hindi ngi noguo waigite ngagia kanja nyingi muno riu ndio ngiacua andu atia ndugacoka next move niwe kumera kobangite atia ona kabathie Saudi ngarere muno wakwa no tindure na ngoma ya mundu uthie na mwana kou ne ngumutiga no guigaga ni nyenda guthie bururi wa nanja ni nyenda guthie ngecaririe ndikwenda gutuika mutunyani koguo rau na mundu ungiona line icio cia gugutwara ngafu no wake ni ahure thaici wega muno kwanja wina gwa gutiga mwana kana ni ukumutigira mama nitachia mama yangu na tondu ni akiendete mwana biu na ni nyona amwendete atia arahura ngina mwana aeroreire kwanja mwana nijo thaici ndanahutia mwana ndikuhenania ndanamuhutia no makinya ni aronire igukira ndirekire tondu ndarakomete riu mwana nyathie kuhenia andu ati urendete mwana ati angoria ki tondu njui ni gwikaga na aigua ndeto ati ndakiuga ni atigio hinga Cukura hinga mundu ndungimutigira mwana ndimutigire mwana arere na unajangiri icio ciake mwana wakwa ndangihero akiri wake ni athia gaciara ona ena ngija by the way ona ndiwe ni igana na no areciria gugwikira kungi mbeu uguo aranjiraga by the way we andu agacai andu ati master ni ani zero ni wandituhira umuthi ni andu ngiuga atia riu Kezia ni wecio ni akirikia kwaria thimu yake ni weno macunje ni auneirwo ni muthuri wake mupendwa lovely husband riu ni ndeto cia kihiko ati gutarana ri ni ndigera mundu uroka kundara thimu yothe mundu angihurira ndukandare ndukwenda gutarwo jiroria nguona mbia jiroria gwika nyone mbeca ni ndukandare onaki riu hwaine ni waigira live ndiraingira na thimu iri kusindo simu laini zangu ameshaharibu ati ngiuga ni ngurikava ati maundu makwa no nginya cithie laini-ini then ID yenye nimeregister nayo ni amzae riu mundu angienda amzae ndari haku mundu angienda gukinyira riu gukinyira maybe wani riu una ndaheana namba yako ya sister yako online itakuwa bado 2 mess but itabidi tu nipeane uri ikubidi ko keneane namba iyo mundu wa mundu ukiri na kanya mundu wina kanya kawe na ni ndaiga ndikahurwo thimu ndaro ni ndienda kwirwo ati uria kihiko ndirenda I don't want ndenda namba ya thimu yaku Kezia urenda no gwandike wira hana iyo no na thimu ya ndirenda na namba yo kunyitana ni 0707 124 090 na mutumia ucio we US ujirie ndimo na igire thimu angiona interview no anini box
to ni nĩ ngũmwĩrĩte mũndũ ndamunengera thimu kũringana na ũrĩa aretua arakarĩte no ekũmĩũraga no inbox nĩ 0707124090 iyo no na niĩ ndĩrenda tu thimũ yaku ĩrokezia hena wĩra ingĩkũhe mũthũngũ ndio sawa ngũkĩoya tachukua nĩ ũkũhika ai ndingĩhikio nĩ mũndũ niĩ ndikwenda kũhikania mahiko ma mai mwĩrore nĩ wakĩiguĩra haha nĩ harĩa tugaga tũtiaragia mũno tondũ ici nĩ iria ciaragia na mĩheho tondũ nĩ twega ũkorwo haha rĩngĩ kĩcio teno same characters maugaga atĩ nũgũ no iria mũtitũ ndiũĩ kana nĩguo cenjetie no koguo rĩ ndenda ngũtigire we ũtwĩre we ũrona atĩ ũhoro ũyũ angĩkorwo kĩrĩ na wĩra o ta ũrĩa Kezia agĩkorwo agĩkiuga no gĩkorwo kĩmũkinyana na namba ĩyo na agĩkorwo agĩkiuga ndarakĩenda gũgĩkorwo agĩtarwo niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera njĩtagwo DPP kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV niĩ Kikuyu Star ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera no gũkiuga Kezia niĩ ndiũĩ nĩ atĩ ingĩkwĩra rita rĩrĩ nderũ rĩngĩ nĩ ndakwĩrire mũno na no ndamwĩra no mũgacokanwo no na rita rĩrĩ narĩo ngũmwĩra no mũgacokanwo ndigatiga kũmwĩra ũguo na nĩ njũĩ nĩ mũgakena mũno mwarĩkia rũgendo mũrere ciana cianyu cigane mũtũre mwena nginya mĩaka ya bonathi ndiũĩ ũkaigua atĩa mwarĩkia rũgendo na tondũ thaa ici no kũrakara ningĩ ũrakarĩte ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nona cũkũra ya Nairobi tondũ nĩ mũrata ona itanamba gwĩkĩra interview ĩno niĩ nĩ ngũmũhũrĩra ndĩmũrie nĩ atĩa no nginya njĩkĩre koguo ndũgakorwo na wasiwasi niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ kuongerera njuge njĩtagwo Karanja wa Gatũa nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media na tuma na Kezia wa cũkũra ya Nairobi andũ arĩa matagatigana megũtũra mahĩtanagia magatigana magatwĩta magatũhe cai ningĩ magacokanwo rĩu ndĩrenda anegere Kezia atwĩre ciugo ciake cia mũico na nĩgetha tũkĩrĩkie tũrĩa mwacokanwo rĩ marakara nĩ magwagwa rita rĩrĩ ti rĩrĩa rĩa mbere warĩrie bebi yaku reke ngũĩ atĩrĩrĩ tamwarĩrie mwanditheci hau reke ngũĩ atĩrĩrĩ no menya nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ hwaĩ ahũra ona njĩkĩte atĩa ndamũririe atĩ ũkwenda tũtũrĩe ũũ tũrũaga ndamwa rĩu niĩ hakwa harĩa ndakinya personally niĩ nĩ ndakinya mũico na ti atĩ ndoka kũmwanĩka atĩ nĩgetha atĩ gain followers kana njĩke atĩa niĩ ndoka kwaria ndeithĩke tondũ mũndũ ũyũ rĩ angĩkorwo nĩ mũirĩtu wa mbere amũtigire werũ-inĩ na mwana niĩ nani nĩ niĩ ũyũ no menya gũtirĩ ũndũ ũtũraga Ngai ũrĩa ũgĩtĩ-inĩ mũndũ ũcio agĩkũragĩra thimũ akĩmĩgũthithia ũyũ ta wĩyũrie kuma atĩa thimũ ĩno wewe ndagũteithĩka atĩa Kezia niĩ ndagũteithĩka nakĩ naũ ũguo ũraiga wendaga atĩ gũteithĩka niĩ ndagũteithĩka nyone wĩra ni settle mimi nianze amenya niĩ rĩu na twacokanwo rĩ mimi hakuna kitu alikuwa ananifanyia in fact niĩ ndendagia mũcere okorwo nĩ mwana wakwa okorwo nĩ ta nguo niĩ ngagũre tondũ in fact arathire reke ngwĩra atĩrĩrĩ arathire handũ ahetwo 20 nĩ ndama wa mobile araina rwĩmbo niĩ rĩ oka nyũmba ahenirie ndenũmenya tũrana maheni nginya niĩ bado no ahũraga kakara ndĩta mũka agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ mamũrĩ anga ajĩtaga mamu niĩ mamũrĩ nĩ ndarĩha aini arĩa mekũndancaga na ndeka 1 2 3 na mbicio na ciathira niĩ gũikaranga ta thikũ igĩrĩ rĩ ngĩhũrĩrwo nĩ airĩtu acio mainaga nao niĩ Kezia cũkũra ndatũrĩhire ona tũkirio 200 niĩ ngĩmũria atĩ niĩ ngũmũteithia atĩa mũkinyĩre mbia cianyu niĩ ndera cũkũra akĩnjĩra atĩ maũndũ mau matigũkonie niĩ nĩ ndamenya nĩkĩo kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa itatũmire amarĩhe rĩu akora skandũ nyingĩ ciake cia kwaga kũrĩha andũ rĩ nĩ niĩ cikoraga cikandurithia ngoro niĩ personally rĩu niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ niĩ ũhenagia nĩkĩ angĩkorwo ũrahenia nĩ ũrĩhĩte andũ acio andũ marĩhĩte magacoka makanginyĩra makanjĩra nĩ ndũ marĩhĩte rĩ nĩ maigana wanahenia nĩ maũndũ maigana wanahenia rĩu niĩ rĩ ngĩmwatĩrĩrĩ we tũra ũhenagia mũthenya waku nĩ ũgakia na ndũgakia wega so niĩ personally niĩ ndingĩenda mũtũrĩre wa gũtũra hoyagĩrwo na mwana wakwa in fact ona nĩ kĩrumi ona Bible-inĩ nĩ kwĩrĩtwo kĩgũta ũragwo atĩa gĩtiagĩrĩirwo kũrĩa exactly ũguo nĩguo gũkoragwo na niĩ ndiendete ũguo niĩ personally hakwa na niĩ ndinoka kũmũcabia tondũ me comment mauga nĩ ndĩramũcambia no ndiramũcambia ndateithia andũ erĩ atatũ ana megũbangĩte kũiywo niĩ nĩguo ndauga na ndiramũhuha
Thaici ndiramuhua ndire ndiramuhuaga Rĩrĩa mũraiguana thiĩ mũtiaga nake niĩ ndinyitanagira nikĩo ũraigua ngĩkwĩra atĩrĩrĩ tũhĩtanagĩria kũmũtara no ũkĩrĩaga icio ciagwo ũkĩrĩaga icio ciagwo yes nĩ ndĩaga icio ciagwo o ngĩmũkanagia niĩ Ngai ndangiuga ndirĩ ndamũkania no rĩaga nĩkĩo ũkĩmenya nĩ cia kũiywo andũ acio ndagathiĩ na hau tondũ Ngai reke ngwĩre atĩrĩrĩ niĩ ona tũkĩaragia nĩ taguo na andũ a Gulf nyinyi watu wa Gulf mũndũ ũrĩmwĩragwo ndũmĩra kĩna gũtirĩ andũ atanata andũ a Gulf na andũ a US makĩragwo ndĩna cukura ndĩrateithia ndĩna bra inyuĩ mũkarĩra mũrĩrĩre kĩoro-inĩ na ndauga ũguo tondũ niĩ this is a big mess tiwe ngwanjia ha na ndirĩ wĩra and you will pay for this wait ihinda rĩtirĩ haraihu no tige gũprofesaĩra andũ ambao wĩji profesaĩre na ũmaraya ũcio tige rĩu mwĩroreri ĩno ĩtagwo The Chokoras Family na ndiũragio ona ndingĩenda ona in fact aroete thimũ yakwa niĩ ndiĩ ndecokania nake aroete thimũ yakwa arandĩka Kezia wa Chokora ngina TikTok but mimi sikuwa jirudisha wewe uroete thimũ yakwa andĩka Kezia wa Chokora but mimi sikuwa niona ngĩacoka gwake ndĩrakĩmenyaga ndĩrona hananga future niĩ ndĩreta Kezia wa Chokora nĩ aracokirie no nĩ ngũmĩruta niĩ ngwenda kwĩta Kezia wa Boy Original wendi kwenda gwĩtanio na mũndũ niĩ kwenda niĩ personally njikare kĩniĩ ona nĩ anjĩrire kĩroko hau atĩanga ndĩrokete gwĩka revenge nĩ wakĩrĩkia ndiũthiĩte wendo wa sasa mũgacĩbana na magĩtwa ma wendo rĩu thaa ici thimũ-inĩ ũkũmũcĩbĩte habĩ ona ndirĩ na namba yake thaa ici ndĩramĩbutire ũguo ndahũrwo makobi marĩa ndĩrahũra no nĩwemenya kĩhiko-inĩ ndũngĩtũria haro na ndũngĩcovu ũndũ na haro ona no werirwo nĩ mũtumia ũcio wa US ndũngĩcovu maũndũ na haro na nĩ njũĩ ũkaha kuga ndahũrire na lakini niko na witness hata ukitaka picha za jana kĩrĩa kĩmũrakarĩtie mũno biũ atĩ nginya nĩ arauna thimũ nĩkĩ kĩrĩa kĩmũrakarĩtie thikĩrĩria wega ndĩramũririe kĩũria Joy Janet no nyite wega hau niho tũrambanirie although nĩ tũrambanĩtie apostĩte mũhiki wĩna ihu ndĩramũria nyingĩ tarĩrĩa ku nona ararangia ũrĩa aragia raia wana mũno by the way tũguo mũmuona gũkũ social media nyihĩtie ĩkwĩragwo nĩ ndũ angekehumba rũa rwa ndũ something to do with that niĩ ndamũria hau ũhoro wa Joy Janet hau niho tũranjanirie na kwanja ahũra aracokire araposti Joy bado aramuposti status Joy aramuposti after kũkũhũra nona aposti thikĩrĩria nona aposti Joy nĩgetha andũ manyite ũrĩa ndĩrauga niĩ ndironete Joy Janet tũgĩthiĩ live rĩ na thimũ yake rĩ nĩguo ndironire Joy ndĩramũria atĩrĩrĩ wamenya ndũ harĩa warũmĩirwo ndũhariganagĩrwo nĩma niĩ ndeno anandĩria rĩtwa rĩgiĩ Joy Janet of which Joy Janet nĩ innocent nĩwanyita rĩu ndĩraririkana gabica gaka twanahĩtanĩria twanakuruhana in one way or the other kĩndũ gĩgwĩtwo Joy Janet ona he andũ arĩraga media-inĩ akĩmwenda rĩrĩa ndarĩ na ihu rĩa Max almost rĩa mĩeri anga ĩtatũ angĩena ngĩkorwo nĩ ndagerera ruo kĩhinda kĩu so rĩu ndona gabica kau rĩngĩ rĩ kĩrenja kĩronda rĩu niho tũranjiri gũkuruhana aranjia kũnuma tũranjia gũzozana tũraikania igũrũ nginya tũrakinya handũ nĩ ekũhũra tondũ niĩ no menya ndingĩhota Chokora haro ngwenda wamwĩre ciugo ciaku cia mũico mũ address rĩu ũra address arĩria mũthuri waku wa mũtene matene ingĩmwĩra atĩrĩrĩ mwĩtana rĩtwa niĩ ingĩmwĩra atĩrĩrĩ we wĩtware no i mũthenya waku ũrake andũ rĩ haraihu no tie kũtira ũkĩhunjĩria andũ gũkũ nyenyenyenye we amba weji profesaĩre we mwenyewe ndĩrenda ahunjie Ngai Edu na ũrathiĩ ũkĩhinga we nĩ ahingie onake nĩ abatiĩ kwĩhunjĩria no ũrie nĩkĩ gĩthiaga kĩũru naniĩ to njĩkaga ũũ ũkaringa ihiga niĩ ndĩ mũhukia wa cioneki ciake onake nĩ mũhukia wa cioneki ciakwa mũrori wa Chumamoto Media mũrori wa Kikuyu Star TV tũtigũkĩria hau tũgũkinyia hau twana mwana nĩ arĩrire Max nĩ arenda gũthiĩ gũkĩrugĩrwo na ngwĩre angĩkorwo werorera video na subscribe hau ũguo na wĩkĩre on notification bell maũndũ marĩa mothe megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia na ũngĩkorwo na ũndũ o wothe ũngĩenda gũtũkinyĩra namba yakwa nĩyo ĩno njandĩkĩte hau ũguo Chumamoto hau
ya Kikuyu Star ndio ndwandikite hau uguo ĩrĩ hau uguo no tukinyire na njira o yothe na njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga twaranĩrie mũthenya ũngĩ Zia wa soka.